Ni ndoka. Karibu sana. Na dakima kuria Nibs na tuli okuo. Umuthi twatinda twi busy na ira tonrio turonagia arutwo aria ageni. Kuria magirirwo ni guikara tukakimonia irathi, tukamonia kuria guthiaga bata, tukakimonia kuria kuriagwo. Na ngeithi nyingi muno kuma kuri our director Mr. Anthony Wanyoike. Twamukira ngeithi cia director. Karibu sana. Asante. Na ithuĩ tukĩrĩo hia muthoni ni arathi uguo rimwe agatuteithĩrĩria kidogo mena Stacy. Na nĩ maroka mokĩte wega. Rĩu nĩ tũrona ũrĩa tũrathiĩ rĩ. Ta tũrĩ manengera segment ĩno. Matindĩkage arĩa by the way. Yes. Ũrĩa tũrathiĩ rĩ. Slowly by slowly. Ndona ta tũrĩ manengera segment ĩno kidogo. Na nĩ weho. Very good. Rĩu nĩ ũndũ wa mahinda ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya ciũria-inĩ. Right away tũkwambĩrĩria na gĩkĩ kĩa rĩrĩ. Arauga nĩ mwanake. Arauga Auntie Trufena, ndateithirie my the ex girlfriend kĩmbeca nginya akĩhota gũthiĩ Saudi Arabia wĩra, na akauga nginya gwĩcia girlfriend atanagĩthiĩ nĩ matanaheirwo na kana, so they have a kid together. No rĩu akauga mũndũ nĩ acenjirie kuma athiĩ kũrĩa huwa ananitusi online na kuniambia ataliolewa huko. Rĩu aroria atĩrĩrĩ, anaweza kuwa ameolewa huko na anafanya kazi ya nyumba ama anataka tu kuniacha. Ngwĩciria ũngĩkaigua mũndũ agĩkwĩra nĩ ahikĩte rĩ, either arenda kũrĩ message ara pass ati ndari na bata na relationship, ndari kuu we niwe wĩ kuu. Na kana nĩ ahikĩte kana ndahikĩte rĩ, nĩ umbĩte thĩinĩ wa relationship ĩno, no ũyũ nĩ ũndũ mũndũ ũyũ arabatara kũmenya. Na ningĩ ona ningĩ ũguo aratuĩkanga nĩ aramũruma online nĩ kuonania ndarĩ na bata nake. Kaingĩ na kaingĩ andũ nĩ mateithagia andũ thĩinĩ wa relationship. Wona ũrĩa wateithia rĩ, tondũ tuonora nginya airĩtu magĩthomithio magacoka makarũga rĩ, mũndũ ũrĩa wateithia rĩ agakũrũga. Na nĩkĩo kwĩragwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa relationship rĩ, heana kĩndũ kĩrĩa ũramenya atĩ ona break up ĩngĩthira rĩ ndũgatigwo na thirĩ. Heana kĩndũ kĩrĩa ũtagatigwo na deficit. Kĩu nĩkĩo ũguo nĩguo gĩthũngũ kiugaga. Rĩu koguo rĩ, ũũ nĩ kũheana aheanire mũno na nĩkĩo araigua ruo rũingĩ mũno. Rĩu ũndũ ũrĩa akwenda gwĩka rĩ, mũirĩtu wake ndahikĩte, no ũguo aramwĩra nĩ mũhiku rĩ, ndarĩ na bata nake. Arenda amweherere. Na nĩ aramenya atĩrĩrĩ, amwĩra nĩ mũhiku rĩ, nĩ ta aramũ piece off na ndabangĩte kũmũhikĩra. Ucio nĩguo, that is the sad reality. Ndabangĩte kũmũhikĩra oneka atĩ. Rĩu koguo rĩ, etĩkĩre nĩendete mũndũ no mũndũ ũcio ndamwendete na nĩ mũte. Koguo agerie ũrĩa gũ-process ruo rũu, acoke thoko, acarie mũndũ ũrĩ Kenya kũngĩhotekeka. Na nĩ akuona mwendwa. Haya, tũgĩthiĩ harĩ gĩkĩ nakĩo ũyũ nake nĩ mũirĩtu. Arauga atĩrĩrĩ, we nendanie na mũndũ na acokire kũmenya nĩ mũthuri wene maikaranganĩtie, na akĩmwĩra rĩu thutha wa kũmenya nĩ mũthuri wene rĩ, akĩmwĩra no ende matigane. No rĩu nake ũrĩa arĩ reluctant gũtigana, no akiuga finally nĩ akĩhotire kũmũtiga. No akauga mũthuri ũyũ rĩ bado no amũbuataga nginya ũmũthĩ. Na akauga she is a single mom, I do everything for myself. No akauga atĩrĩrĩ, mũthuri ũyũ nake rĩ ageretie gũkobia maũndũ marĩa mothe nginya indo iria ciothe agũrĩte gwake nyũmba agathiĩ akagũrĩra mũtumia wake. Rĩu arauga Auntie Trufena, help me how I'm going to leave this man na nitoke kwa roho na kwa akili. Yes. Rĩu koguo rĩ, already nĩ atuĩte itua rĩa gũtiga mũthuri wene. Rĩu nĩ itua rĩega, no ũrĩa kũbatara eke rĩ nĩ arĩrũmie. Nĩwe he gũtua itua na kũrũmia. Rĩu koguo rĩ, itua rĩrĩ arĩrũmie, auge atĩrĩrĩ nĩ ndamua kũmũtiga na no nginya nũmĩrĩre itua rĩakwa. Angĩkorwo nĩ atuĩte itua rĩa kũmũtiga rĩ, wa mbere atigane na contacts kana thimũ ciothe, kana nĩ SMS kana nĩ kũhũra thimũ kana nĩ kĩ, atigane nacio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ atige gũtinda akĩmũbuata social media, okorwo social media marĩ social media marĩ erĩ. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũnene nĩ akwenda ĩrĩ atĩrĩrĩ,
muthuri uyu tu wake muthuri uyu ni wene koguo hindi ria yothe araigua attempted kumwariria ri akeiraga atiriri ona ndaigua ni ndirenda kumuhurira thimu ri ndikumuhurira tondu ti muthuri wakwa ni wene na no nginya numirire itua riria ndatuire riria ndaugire ndiramwenda koguo macio mange muthuri areka kumukofia na guthii gutwarira mutumia wake idori no kuonania no muthuri nake urakijari mutumia wake koguo menye atiriri ngari ni cokete ceceni na hihi ngiuma ekumerore kundu kungi koguo accept yo guo na ningenda kumwe encourage muno atiriri ni atuite itua riega na thie na mbere na kuriumiriria kana kuri cement na hinda thutha wa wiki cigana ona ri ona ni agukorwo na ndaramuhurira tondu he undu witagwo craving no ni undu aramenyerete riu koguo ringi ithaa rirakinya riria maranagiria na thimu akaigua ni arenda kumwariria no riu undu uria mwega ni riri eri atiriri ona ko ni ndaigua ndirenda kumwariria ri ndiagirire tondu tu wakwa ni wene no riri anti-Trufena no korwo muiritu ni arenda uguo ni arakenda matigane no ni kuri andu no matahotaga gutigika awachiki when urenda kumutigana ni urenda forget about him no you keep on looking for you wherever you are ekegwire gathaia gutiri mundu tangitigika ni ithuĩ tumaheaga murango either no turenda matigwo na tutiramatiga gutiri mundu utangitigika angiko mutigani ni atwite itua ria kumatiga gutiri mundu ungikwiringiriria utwite itua ria kumutiga koguo ri tondu ona angiko ni thimu ri no thimu no kumwira ndaga kuhuragire koguo itua riraumana ritumana no rio ratigwo itua riraumana no rio ratigana mutigani break up iria njega neria ihapenaga na igatuika successfully edipendaga na mutigani no ti mutugu mutugu angiamu ate no ari guthumburaga ri nawe mutigani utue ona guthumbura kana akwandikira nginya message icio ndugacokia ri break up iku happen very easy koguo ungikaigua mundu aruga ati nenemetwo ni kumutiga ri ni tondu ona keri ndatuite itua ikinyaniru ni itua riagirirwo ni gutuo na njira imwe dikiru muno na sacrifice iko we rutire muno kwirutira fiu tondu gutiga mundu tiraithi but it is possible. It is not easy but it is possible. Haya anti-Trufena una mwanake arauga nie no ni njagiriria conversation cia chats with my girlfriend. I'm the one who says good morning and good night. If I don't ananyamaza na hataki tuonekane pamoja na arauga ati no maikarire ta miaka iri nigetha ethime na decide kana no mahikanie na akauga nginya ni akimusupportaga nginya riria thi ke muhuko na rimwe nginya ni amurihagira rent ya gwake akauga I'm worried because I might support and end up being dumped. Nisaidia anti-Trufena riu ri no urauga arenda makahikania thutha wa miaka iri ni muiritu auga meheta miaka iri engage na message ndacokagia message no andikeirwo ndawe ndaandikaga ungigakorwo thiini wa relationship ukore no we tu urandika message no we tu urahura thimu na no we tu uraria thiini wa relationship yo ati utaritie ku gutingiario itura riu ni ria kira ki umenye we niwe urenda no ndwendetwo tondu wendo ri wendo ni njira igiri na no igwa ndo ni relationship tikihiko na thiini wa relationship ri andu ni mahiahiaga muno ona no ria ga text ka hai kari ukari no ru uyu uramutumira na ndarakwariria muiritu uyu badore no igwa no ora dictate relationship ino ati ndirenda guhe ndihe miaka iri menye kana ningakuhikira kana ndigakuhikira o mwanake wiki in fact atigirwo tene emotionally na kiwendo haria hatigaire ni riri ni mbeca no ni araruta mbeca na ni gwenda kwirana ke atiriri muiritu ateithagio ni andu eri kana heagwo mbeca ni andu eri ithe mumuciari kana aciari ake nake we mwene no ti mundurume mwanake tiga kumenyera ati riu ni woroya ikinyi ithenya riu itha ria muciari wake kana riake we mwene tiga kuheana mbeca ciaku ikara nacio tondu wendo nduguragwo na mbeca na riu no na mwanake uyu ri arungireirie gutuika very hard tondu muiritu ni akumutiga na wona amutiga no igwa rent no orihaga no igwa mahitaji niwe wekaga maundu macio mothe uyu mwana kereke ngwire character development iri mungetheirie uguo ina nginya premium tiers
no Ngai nĩagũkĩmũteithia. Kamuniona gatui. Besha. Besha rĩ mũirĩtu agĩrĩirwo nĩ kũheo nĩ andũ erĩ. Nĩ ndakũhikĩtie nĩ ndũmũhikĩtie na ndarĩ gwaku. Mũndũ ũrĩa wagĩrĩirwo nĩ kũheo besha nĩ mũndũrũme rĩ nĩ mũtumia wake no ti mũirĩtu. Mũirĩtu ateithio nĩ aciari ake kana we mwene ajisaidie. Turacokia rũĩ mũkarongoni no irĩtu maugaga atĩ arũme ta acio rĩ ni wa stingy men association. Reke ngwĩre from my experience rĩ ndĩna irĩtu aingĩ njemanagia nao na gũkũ ona nginya seminars manjĩraga atĩrĩrĩ auntie niĩ ndĩracaria mũndũ wa kũnyenda. Kwĩna irĩtu reke ngwĩre Gathaia maregũrĩra airtime. Kwĩna irĩtu marerĩhĩra nyũmba na kwĩna irĩtu mareĩkĩra maũndũ macio mothe. Nĩ ithuĩ tuokire gũthararia wendo ũrĩa warĩ wa kĩambĩrĩria. Wendo wa kĩambĩrĩria rĩ ndũbataire gukorwo ati urafacilitatwo ni mbeca. Ndubati gutindikwo na mbeca. Ndubati gutindikwo na mbeca. Wendo wa mari ubataire gwitindika. Riu koguo ri muiritu ucio eho muiritu urerihira bills no muiritu ucio ri aroneka ni mwanake uria we very patient. Ti mwanake urona figa yahituka agateng'erania nayo. The patience proper. The patience gukiririria kwiho gukiririria anake acio ni marona ndina nginya anake maranjira ni muiritu wakwa ni ndari anjitia airtime na ndi ndamurihira nyumba ona ni anjiraga ni aguka ngauga reke tu ndimutumire fare airitu mekuo na anake mekuo patient. Riu koguo ri eterere. That is the reality of life. Ti besha ni ithuĩ turathukia. Rũĩ no nginya rũcoke harĩa mũkaro. Dating ĩrĩa original icoke. Itarĩ ya besha. Mũndũ akwende ũrĩa ũrĩ. Na besha ni extra. Nona besha rĩ. Mũthoni gĩtheko kĩu ti gĩa. Kũngorĩa mũthoni agũtheka. They're getting expectation. Kana disapproval. Mũthoni nĩ agũtũtarĩria wetu. No mekuo. Wendo curve ũtarĩ mbia. Wendo ũtaratindĩkwo na ciringi. Ũretindĩka ũretwara wĩkuo. Well, ũrĩa mũthoni aratheka rĩ he seems contrary. Tigana kamso. Turacokia rũĩ mũkaro. Maroria wendo ka ndebia nĩguo nyuo kafu. Okay. Like vile mwena dakika 39 tuambe tuingirie kidogo ndio turacokereria na Antitrufena. Ndokeririkane thimũ-inĩ yaku kũhũra *436# autokwĩrire hena mbeca no waihotanĩre nginyagia ciringi 300,000 ona wahũra *436# box ũgacagũra ĩmwe hau hena box 6 mbeca ũgathaka na kuma ciringi 50 nginya 1,000 coke wĩkĩre pin ya M-Pesa wĩ mbeca-inĩ hwainĩ wa ũmũthĩ nginyagia ciringi 300,000. Msimu wa kupanda ndio huu. Na juu tushatayarisha hii shamba vizuri. Sasa tunafaa kujipanga vile tutaleta mbegu bila kuchelewa. Kabisa. Raundi hii ni mahindi, maharagwe, hizo zote vile tu tulipanga. Hata naona tunaweza ongeza viazi na managu ile pande ya juu. Halafu baadaye kuna kununua fertilizer na pesticides. Asiwe unajua vile kunaendanga. Vile naona hii hesabu, kuna vile underestimate budget na ujue bado hatujaongea kuhusu wafanyikazi. Hiyo haifai kutujalisha. Nilisikia Maria akisema Equity inaweza kukupatia loan ya kusimamia mahitaji yote ya ukulima kuanzia msimu wa kupanda, kupalilia hadi kuvuna. Kweli? Na tena, hii loan ni flexible sana. Yaani unalipa ukishavuna. By the way, pia Jose alisaidika huko Equity na masomo ya bure ya kumanage finances za ukulima. Hata ile boholi yake, nilisikia akisema bado ni Equity lisimamia. Enyewe, Equity imeshikilia wakulima. Je, wewe ni mkulima na umepungukiwa na fedha za kukidhi mahitaji ya kilimo msimu huu? Usihangaike. Iwe ni ununuzi wa farm inputs kama certified seeds, fertilizers, dawa za kuua wadudu, vifaa vya kunyunyizia maji au mahitaji mengine yoyote ya ukulima, Equity itakuwezesha kupata mkopo wa papo hapo. Bonyeza *247#, tumia Equity mobile app au line yako ya Equitel. Pia unaweza kutembelea tawi lolote la Equity upate mkopo wa kilimo. Equity, karibu memba. Ladies and gentlemen, introducing Arahuka.
Roshide Thinacara, Ginya Tha Inya. Meet the indomitable team. Gatonya Wambogwa Men, Nahuka wa Nairobi, Mutheki Geiwa Watoria. Unashika swala ya serikali na unachinja na unaweka kwa gunia. Ilikuwa makosa. Ilikuwa kulembesha mboga. Abadi, mboga ilikuwa ya kulemea mboga. Sasa kwa sababu inakuliagwa na Simba na Mulidi Simba. Kavongozi na ndiye game park Wanda. Melodi yangu ili batakonge. Simba ndiye iko na maana kuliko Humphrey Kavongozi. Don't miss out. Aya, laiko minemo na dakika 42 mashindano ma mathako ma rugby varsity sevens national cup gatagati ka universities guku Kenya makambĩrĩria tarĩki 28 nginya tarĩki 29 mweri wa September na magakorwo kũrĩa Egerton University Grounds kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ na mathako maya mahotithĩtio nĩ Kenya Rugby Union, Tisini, KUSF ona the game 360 comrade ni rorio gekinyia nigetha unyite mbaru university yaku na ni undu ohoro makiria no uhurire Lily. Namba ya Lily ya thimu ni 0720 572 938 0720 572 938 itaite mitheini wa Varsity Sevens National Cup kuria Egerton University. Tugicokereria kana tutanacokereria na anti-trufena no kuririkania thimu-ini ati urahura star 436 hash au niho mbeca cikireire cash ithaa riri haha star 436 hash ugacagura box imwe hau hena box ithathatu ugacagura irio ricagura na wekira 50 yaku kwanjia 50 nginyagia ngiri macokio maroka hau yes ni star 436 hash au ena kanya ga kwihotanira nginyagia ciringi 300 huwa-ini wa muthi tukigangara. The Kentmere Country Club kuria Tigoni Limuru urire guko ni kundu kwega muno, kundu very serene, kundu kwiriera itheru na kuhoreru, ihoreru na nyoni ciragamba kuria miti-ini mihiriga yothe. Yes we wikinyie kuria The Kentmere Country Club Tigoni Limuru muthenya wa muthi guko ni kundu kwega muno ngurire no wikire nginya igongona ria andu ta 1,000 mena kiwanja kingiganira andu acio the, which means no weke graduation ko oko wena kambuni ya kwenda ku mekira an event you can do that graduations you name them. Na riu ni mararehire zip lining ni mwago mutheri ui yes mushuha wa guthie nginya kianda kaigua chama ukaigua tareke njokere ringi ukagira nditi rugongo zip lining na nginya miago ya ciana ni tu kuria The Kentmere Country Club mahurire thimu muthenya wa muthi. Namba yao ya thimu ni 0700 171 962 0700 171 962 kana ucere thiini wa rurenda rwa www.thekentmereclub.co.ke. Kameme kayoka moige woko ne mucie ire thabarĩ yaku magatanga ndorete arware ngakigeithia thoni akwa ngigeithagia macambĩki wakia maitũ njĩtagwo Peter Kigia wa Esther. Nĩ nyendete Kameme muno na ndĩ mũrũmĩrĩri woma wa Kameme. Nĩ nyendete kwĩgangara kwanja rĩrĩa ngoni wa thũita manyitanĩire na Dennis. Athuri nĩ maroragia wewe Kameme top. Kameme kayoka moige muruna waku wa hakuhe. Christian Industrial Training Center Nairobi ne college hotanire gukone fundithania wa kothi cia moko courses cito ni ta ICT, Sales and Marketing, Automotive Engineering, Catering and Accommodation, Masonry, Building and Constructions na igenyige. Turena hostels jega na theru cia rutwaito igerania cito ni cia NEC, NITA na SIDAC. September intake ni rathi na mbere tucerere Nairobi Pumwani General Waruinge Meru Road jira ya guthie Gikopa. Website ito ni www.citcnbi.ac.ke kana ohore thimo 0722 954 039. Christian Industrial Training Center Nairobi, enhancing youth employability through an education that works.
ina ndagika 46 tukigangara hanjitagwo board chair Gathaya Dennis Jengoni watho ita thĩinĩ wa studio tũrĩ ona Aunty Trufena tũgĩcokereria na ciũria tũrĩ ona Aunty Trufena gũkũ haha hena mũirĩtu Aunty Trufena arauga atĩrĩrĩ for 4 years nĩ akoretwo akĩndĩti mũthuri wene na nginya makĩgĩa kana no nĩ macokire magĩkinya handũ mũtumia wa mũthuri ũcio akĩmenya na akĩhe mũirĩtu ũcio standing warning na mũirĩtu agĩtĩkĩra matigane no akauga atĩrĩrĩ nginyagia thaa ici rĩ atĩ bado I still have a thing ya kuhurumia the wife. How can I stop this and forget it completely? Araiguĩra thau mutumia handu he iguĩre tondũ rĩu rĩ arauga rĩu rĩ mutumia rĩ nĩwe wahũrire thimũ akĩmwĩra tigana na mũthuri wakwa no kaimana nake ũyũ rĩ agĩgĩtigana na mũthuri wene aragĩtinda akĩmũiguĩra tha wake nĩwe aramũiguĩra tha nĩkĩ ngĩcirĩria na meciria makwa nĩ maũndũ marĩa eritwo nĩ mũthuri tondũ hetũ maheni athuri mahikanĩtie mahũthagĩrĩra airĩtu makĩmekĩra box no we nyendete nĩna tũikaranagia nake nĩ ciana ona we nĩwe nyendete mũno makĩria tondũ nĩ wĩkaga ona rĩu comparison ona twaikaikara nĩ ngũkũhikia ona cira wa igoti-inĩ wa divorce ona experience ya wendo ona mũtumia ũcio wakwa ndarugaga irio njega tawe nona rĩu ukambĩrĩria kũiguĩra mũtumia wake tha ũkarutĩrwo mbica ya mũtumia tarĩ o ukambĩrĩria kuona mũtumia wake tarĩ kĩhũngũio no ũkariganĩrwo atĩrĩrĩ maya nĩ maheni ũraheo nĩgetha ũingĩre box nĩkĩ aramũiguĩra tha atige kũiguĩra mũtumia ũcio tha eiguĩre we mwene nĩ ũndũ wa gũikarania na mũthuri wene mĩaka ĩna na mũico nĩ amũtiga rĩu koguo rĩ acarie njĩra ĩrĩa kũ-move on athiĩ thoko na ndagagĩcokere mahĩtia kuoya mũthuri wene rĩngĩ oe mwanake magũtwarana wega na mwanake utakamũtiga agĩthiĩ kwĩ mũndũ ũngĩ koguo nĩ atige kũiguĩra mũtumia tha eiguĩre we mwene tondũ ona nĩwe wagĩrĩirwo nĩ kũiguĩra tha thutha wa mĩaka ĩyo yothe na noigua mũtumia ndakĩrĩ na thĩna no mũtumia amũhete stand warning haya ũyũ nake nĩ mwanake ũngĩ arauga atĩrĩrĩ I have this girlfriend I love her so much I stopped playing her around because I used to do we are in a long distance relationship recently nĩ arega kũgĩa na wĩra no akauga he kaũndũ thikũ ici karatũma overthink akauga atĩrĩrĩ nĩ arega kũmũtext na akĩmwĩra matingĩhota kwaria tondũ nĩendaga marie akĩmũtext akĩmwĩra matingĩhota kwaria tondũ na mũcemanio wakwa wĩra-inĩ online nĩ akũmũtext arĩkia akauga amũtextire gwĩ ũtukũ mũno mathaa ma thaa 9 gũgĩũka gũkĩa no akauga kĩrĩa kĩamũrakaririe atĩrĩrĩ mũirĩtu wa mũtextire akĩmwĩra nĩ arĩkia mũcemanio no akĩmwĩra mũnogu mũno nĩ arabatara kũhurũka nĩ akũmwĩta gwakĩa no akauga aikara tondũ nake ndahotire gũkoma rĩ mũirĩtu nĩ acokire agĩikara online IG na TikTok for over 2 hours no ndarenda kwaria akĩũria rĩu haha hena ũtheri what do I do ũtheri rĩ wa mbere ũtheri hatirĩ tugaga atĩrĩrĩ relationship angĩkorwo hatirĩ na communication rĩ communication kana kwaranĩria rĩ nĩ gĩkĩngĩ kĩmwe kĩrĩa gĩkoragwo gĩtirĩte relationship no tondũ haha hatirĩ rĩ mwanake ũyũ abataire kũmenya atĩrĩrĩ mũirĩtu ũyũ nĩ kũmũavoid na nĩ kũmũrenga andũ acio metuaga ũrĩa me busy no mũngĩhĩtia ũguo mũthiĩ date nao matindaga thimũ-inĩ no mwatigana ona thimũ ĩyo ndangĩoya rĩu atindaga thimũ-inĩ no we wĩciragia atĩrĩrĩ araga kuoya thimũ tondũ ndonaga mathaa ma thimũ no nĩ waigua atindaga thimũ-inĩ ona mwĩnake mũirĩtu angĩkorwo ndarenda kũmwarĩria rĩ nĩ kuonania atĩrĩrĩ ndarĩ na interest nake na kwahotekeka harĩ andũ angĩ ararĩria tondũ nĩ waigua ona thutha ũcio tondũ mwanake nĩ aremirwo nĩ gũkoma kuma thaa 9 rĩ mũirĩtu aikarire online koguo hena andũ araria nao nĩ ngwenda kwĩra anake atĩrĩ tondũ kwasa nĩo mara affectwo mũno nĩ break up waingĩra thĩinĩ wa relationship rĩ
ndugatige muturire waku unengere mwendo waku nigetha relationship ino ingigathie thire ri ona we ndugathire tondu nuona mwanake uyu araikara mathaa mangi etereire nari kono wone ka message ndirona kuma riria ingirire thiini wa relationship ino ri nyatigire gutura na njira imwe ya gutiga gutura ri ni kwineana ukeneana wendo waku wothe ukaruta thito ukeneana mbia ciaku ciothe ukeneana mundu uyu weneanira ri hindi ria gakwira ndirakwenda ri ndukahota gutura mwanake ino ni red flag na red flags ya ni nyingi amenye anytime mwiritu no etie break up no etie break up ri akimenya ndari na thina ni mwiritu watu itwa ria kumuti ona ndari na wathie naguo ona ndari na thina naguo tutanathie kiuria-ini kiu kingi ri no gukumenyithia ati bengi ya Equity Bank nirakunyita ugeni thiini wa Nairobi International Trade Fair niyo twitaga show ya Nairobi iria irathie na mbere kiumia giki nginyagia tariki 29 mweri wa September kuria Jamhuri Showground na ni mambite hama yao kuu we wona wacera thiini wa Nairobi International Trade Fair kuria Jamhuri Showground tigirira ni waigira thiini wa tent ya bengi ya Equity Bank umenya motungata maingi ma bengi ya Equity na ni maheanaga flexible loans cia guteithiriria wira-ini wa urimi wira-ini wa biashara oro hamwe nginya na insurance tigirira no wacera thiini wa tent ya Equity Bank kuria show ya Nairobi ukawirute maundu maingi megie gwikuria ukiona bengi ya Equity Bank ona giko ni mukoragwo na gikundi ningi ona thiini wa Equity arimi othe no mahote kwamukira mbeca ona kuri haindo hatari marihi thiini wa One Equity till number wacera kuria Nairobi International Trade Fair tigirira ni waigira thiini wa tent ya Equity Bank. Karibu member. Aya reke tuthie hari giki anti-trufena mundu urauga anti-trufena na wambo nisaidie akauga I have a funny girlfriend twinake ri she is very good menake one on one she is very good no matigana makiaria thimu-ini ri akauga anakuanga very rude and disrespectful kwa simu. What kind of girlfriend is this? Sio kwa cover ya simu very rude. Menake one on one. Ni mundu mwega muno. No riu matigana riu makiaria thimu-ini. Very rude and disrespectful. Riu gwiciria atiriri, nuona ugu akoragwo thimu-ini niguo hana. That is the real her. No haha monanaga face to face ri akoragwo ekirite mask. No behind the scenes ri akaruta mask akaruta uru wake wothe mwanake uyu ngwenda kumwira atiriri mwiritu uri aradate ri ni uyu waragia thimu-ini tio uyu macemanagia nake uyu macemanagia nake ri ni akoragwo ekirite cover na ni akoragwo ekirite mask no uyu wi thimu-ini ri niwe riu koguo a decide kana ucio niwe mwiritu uri akwenda ku date kana tiwe no kona kimwiritu kwaria guniria menake to niona no ahiuhoru ru no riu ri kana korwo ni akunjagirwo magitigana niguo kwendaga kuga atiriri no kwa face to face ri he kindu giukaga either ni irio mararia no ndungiruma mundu urakugurira chips na nguku na kumagaria na ngiri no ume hau utarite ni agukuingata agacoka agakumagaria na ngiri no aririe mundu uru ni uguthima kanua. Yes. No, the real girlfriend ili aradate. Ucio mwaria ngara. Exactly. Aba kumuhonia one hinya wa kwaria. Yes. Ndĩreciria tũkũrĩkĩrĩria na gĩkĩ ndagĩka ici 3 itigarĩte mwanake wa miaka 22 arauga atiriri anti-trufena kuna tabia imenipata since last year mwezi wa 7 na vile inaendelea naona kama itakuwa worse. Akauga atiriri ni akoretwo akionana na kimwiri na street girls at least twice in a week all thrice. Akauga anti-trufena kindly help me sababu nimejaribu kuacha na najipata nikirudia hiyo kitu. Mwanake ucio no miaka igana 22 mwana ona ni agakihikania ambiriria tabia iyo. Mwanake uyu ri ena addiction ya gukomaga na street girls na street girls ya ri
no ni kugura aguraga riu koguo ri ni addiction ye nayo na twaigua aumete rita rimwe agathi maita meri agathi maita matatu undu wa mbere uria ngwenda kumwira ni atiriri ambe amenye ni addiction na acoke amenye tondu ni atwandikira ri amenye ni mitugo miuru areka wa kerĩ rĩ atige kugeraga street icio ungithie guku Nairobi gwi street icio agaci avoid tondu ndangigithie kuu we tondu ni akugia na craving yao avoid street icio undu uri ungi naguo rĩ ambiririe healthy relationship kana relationship ya ire yagiriire relationship ire yagiriire rĩ ni acarie muiritu mambiririe ku date wona ambiriria relationship yo rĩ na hindi yo ambite kuhona rĩ ni akuhota kwaga gutindanira neno arumirire the normal life kana the ideal relationship undu uri ungi naguo abataire gwika ri ni atiriri ni ndiramenya ni iguaga guilty tondu anake aingira mathiaga kuu ri manjiraga atiriri ndaigua ndi guilty na kaigua hana giko riu koguo ri past iyo yake ri kana mitugo yarekaga mbere ri ndake judge eyohere augia atiriri ni ndirekaga uguo no riu ndireka koguo age kwi judge na iyuki anjiririe kwiyenda na kwirumburia na kwira no mundu wa bata undu uri ungi naguo uri abataire wega muno gwika ri energy no arahuthagira agithii guku street ni na agithii kumacaria ri energy yo amihuthire no ndungi no ahuthire na hobby yake ringi no ko ni mundu wa sports tondu no mwanake munini no ahuthire nginya na guthii nginya kanitha-ini no ahuthire na activities ingi ciina bata koguo time ino ya craving ri akahota kumihinga maitho kana akahota gucenjia brain yake na gwika undu ungi wa bata otherwise athi na mbere na gwika uguo ri ndakahota kuona bata wa kihiko na ni aragagira value atumia tondu ndari ni ndina mwanake wekaga uguo na njiraga atiriri ndakoragwo na value na wendo wa ma kana wendo nomo tondu augaga ndangihota guthaitha muiritu tondu kuria ndaramathaitha kuria ni guthi kuekerea silingi riu koguo ri uguo no guingimwira na ni ngumuicira wega no ndimwire anjarie social media ni tondu ni arabatara counseling sessions no akiaria uhoro wa street girls araria uhoro wa aria mendagia kuu barabara arathi akagura na no mwanake munini twice or thrice a week is 22 na no ni maita meri na matatu ni tene 22 ni mwanake munini ucio ni mundu munini muno riu ri ake tukahinge tondu mathane mathira na ni gwenda kwira andu atiriri manumirire social media handles njitagwo Aunty Truphena social media handles ciakwa ciothe no muno manumirire thiini wa Facebook na thiini wa TikTok andu akwa othe online ni ndamageithia tondu riu kuma haha tuthiaga tukaria makoo manjiraga makoo na karamu na ifuku riu tuthiaga thaici tukaria uria mathoma Gen Z mathoma na ni mathoma maundu maingi muno riu twathi kuingira kirathi tumenye uria utanathoma tumenye uria ucereirwo na tumenye uria utanatharia bodi na ni mangenagia muno na ni ndakena nake Miri uria urugaga gwitu Nibs ndamugeithia Miri rucio turiaga ngima na nyama Nibs riu koguo ndamugeithia nyama ni nyingi riu angane kwega twageithika asante sana nitwakena Aunty Truphena tukionithanio next week kwa hinya wa Ngai na wagicoka Nibs ugitware ngeithi citu uma kurio director na andu othe Nibs asante sana kumageithia muno thank you ni thina acara gwa Kameme.